hatiro ndoge kama urugo na gutigoteaga kahinda nikuingira ngatheti-ini ya Daily Nation wena kahinya asadira kahinya na kahinya kama ni gori na karaja ingigwa ndoro ni kahinya ri njaragia na karaja wa meki ngaria kahinya negokuonia kuria kahinya karoima kuria mwana wa Bomet ri tukimura ngatheti ri nitugukora rugano rwa Bomet ni ukuigua kuria mararuta kahinya kao tondu Bomet kwina kahinya na kahinya ni ciringi waigua kiko kahinya kamenya ni ciringi na mundurume niki ni ciringi ni kahinya mundurume ni kahinya riu ngatheti ya Daily Nation Njorogeri yaturehera riboti irutetwo ni muthurimi wa mathabu ma mbeca cia muingi Nancy Gathungu uria onegenete ni tondu wa uria basari koretwe kiheano na kimenyano negacoka kahuthirwo taririri gwika campaign no it's allocations as campaign tools basari rahuthika gwika campaign na gutuga arumiriri a mutongoria ng'ania ne wajire metagwo iceru iceru ni andu ya intelligence kana autuiria cronies na allies dikwenda kumeta kigo kiria metagwo tondu mugiko ni ametaga kuda gutume no amete Jona Ndara na no amete kekenge na kamwene itaruga korwa atiriri ngo ndi muheshimiwa ri brother ciakwa guti mwana ukari ha thukuru agoro andu aria twitanitio nao kamwene na ni woru muno ni mutugo moru muno Njoroge tondu ciana iria njoge ciumete micii na mathina umenya basari tia koyo mundu ina mbeca ni mwana wina mathina na ni njururite bururi ugakora micii mathina maingi kwi andu matangihota guthomithia na tikwenda kwao ni wira matari ni kahinya matari matie na kahinya riu uri kahinya gaka agirwa negero nigetha mwana uyu athome akwa guteithia muci uyu ri mbeca cio gatwarirwo mundu ina mbeca mwana muge umete muci wina thina akaga guteithio reke twanjie na kundu gwitagwo Narok East mubunge wetagwo Aramat Lemanken wa Narok East ena kabasari gake ka mwanya karia kanengeragwo arutwo matekuyuria fomu ona matekurorwo kana mena thina kana matire na thina tondu basari wagiriria atiri kama tuthurime kugerera nginya cifo athia itura nyumba 10 na kurorwo nginya kana mundu cio kwina ndo mageta kuriha ona muci ucio ni uceragwo ni wikagio ritho gukoneka kana gwika nyamu ka ngiuma kuo karihe thukuru tondu ici henagwo ni mafengi na ndiko mafengi ona ungihenania gucoka gwacokwo kwanyu gukoneka kana kwina kahinya kana ni kwiriganga maguru ma ngari Benjamin Gathiro mubunge wa Embakasi Central. Good morning Major Dong. Mheshimiwa wa Embakasi Central. Ni atia ekete na mundu to Embakasi Central ni kuria Kayore. Kayore ni kwei. Mheshimiwa murata wako Major Dong ni atia ekete na basari ya Embakasi. Kamiti yake ya constituency iheanite fomu 7,500 no gwatuirio ri kuhetwo arutwo 11,000 igana rĩa 3 gukioneka atiriri kwina andu ta 4,000 kana 5 matahetwo fomu no ni mahetwo basari haya oku mahakaine gwetagwo Embakasi South ri tajira itura rimwe ria Embakasi South manino njerirwo ni mogani kana ni tariri agane ya matopeni toka fio Embakasi South umoja iyo ni umoja Imara Daima hana kuri kwa raiha toka Donholm Donholm ni kuraihu tagari goko kana na goko toro kariri turakuhiriria nginya Starehe tari gukwiriria Starehe mwana uriko ha waigirira haria riri Starehe ni mwe ni kwa mwago waigirira Starehe Pumwazi tatonya na hau coke tonya thiini hanini ni wakinya na ku South C na South B cia ndikuo guku acha South C na South B ni cia Starehe ni kiriganitie gitare na hau Embakasi South ni kwa Julius Mwathe mwiroreri ni agutwiranita tatwire matura mamwe ma Embakasi South I think pipeline kune Embakasi East ni kwa babu itigetwo marito tofauti tucimenyage but either way kwa Julius Mwathe aneanite milioni 60 na igire andika hau ni ndona wina karatathi 62 million cikanegerwo yuthi 331 magathome cosmetology courses na driving hatari gwika atia matia apply ile basa one mateugire ni turenda mbeca ici no milioni 62 Embakasi South ni cianeanwo kwi yuthi mageke driving na cosmetology iyo ni kothi iriku cosmetology ni horo wa thaka ni kothi njega muno ya moko no niguo hatigereirwo njire ni yagirire ni tuthie kundu gitagwo Bombasi mubunge wao etagwo Innocent Obiri akoya ciana 20 cithomagira high cost private schools mundu ratwaraga mwana wake thukuru ya private agoka kaheo basari ya gatete ga ciringi 30,000 na 160 hate tufiakwa tufiakwa
tufia kwa ni ke ibo ni ke Nigeria ni ke ibo ni kugatiriri God forbid ngiri 30 ginya ngirigana ria 60 reke nywe mai ona reke good ni ngoitwo ni ruhoro ucio ukagira mwana wa thukuru ya private mundu akaheo bursary ya ngiri 160 ya wakwa na tikore mwana aremetwo ni guthomithia tondu mwana agitwarwo thukuru ya private ni kuonania ni ratha yes ni waigwa high cost not low cost high cost private institutions. Do you know what that does? It lock out the bright but needy students. Netothie kwa murata waku Njoroge wa Githinji na ndukamukane. Ni murata wako etagwo KJ wa Dagoretti South wa Shindire Dennis wa Weru. Haya ena arutwo 21 aria mahetwo mbeca nyingi ukiriria metitie kuma 5,000 nginya 47. Dagoretti South kwa MCA Kirago. Basari yako gwateketwo atia wakorwo atiriri kwina overpayment ni kuga atiriri Kamau uretetie ngiri 20 ukaheo 25 ukana igathi gakinya nginya ngiri 47. Njoroge ni tuthie Mwea Kirinyaga kwa muheshimiwa Mary Maige ekete atia Mwea Mary Maige kwa Mary Maige kuratika atiri kwina special bursary kaigetwo kando issued to learners without filling application forms or undergoing vetting. Taura ati gwakora atiriri kwina mahetwo mbeca kuria cia special ile totally special bursary no maraheo na matihuritie form kana magathurimwo kundu gwitagwo Mwea kwa Mary Maige ni tuthie Kaiti kwa Joshua Kimilu ucio nake araiga atiri kwina kindu gitwo political interference blamed for bursary awards to applicants from same learning institutions. Ciana cia thukuru imwe nishiraheo bursary na kwa rio gukareho siasa na kwina riri political interference koguo kwina neno imetoka juu uteti Kenneth Kazungu Kaiti ikoragwo ku Kaiti ni Kitui nena guko Kitui ni Kabaine Kaiti okay haya Kenneth Kazungu ni mubunge wa Ganze ni Kilifi Titana River ni miena yoreke tuge dirishua ni ngorora matura maya ringi anga no ndiraiteka Ganze ndizia noga Ganze kwa riri kwa muthuri ura wetagwo Mungatana Ganze kana kuni Garsen Ganze ni Kilifi Ganze ni Kilifi no ikoro yeah you are right gwetagia Garsen gwetanagia na Garsen na Ganze riu guko nakwo kwina maundu 516 mandu kuheo multiple bursaries kama yugetia bursary ukaihuria form ukaheo bursary cia andu ana one mundu umwe mwana umwe yes Julius Sunkuri ne wakuria Kirigoris kurudigirwo ne Naroko ne Naroko did not allocate funds for learners with special needs despite 123 multiple awards. Ugacokerithia mundu maita matatu mana no ciana iria cirabatara cina wathe one cina mabataro ma mwanya one itikohe ona dururu no bese kanegero maita matatu mana matano kwe mwana utari na wathe iya wako mwana wa Gitonga nituthi kundu kuretwo Bomachoge Chache guko ne kwa mubunge retwo Alpha Miruka ni kieka Miruka kuratika atiriri ena mashira ahandeirwo mikoiko 371 kuria ahete ciana starafatara kana ikongererithirio maita meri kana matatu ne tuthie page 4 icio ntugo stenderia kama wici todo county matura mabunge 23 thini wa county 6 nimo maragwireirwo ni Auditor General Nancy Gathungu arakora waganu ucio. County icio ni Nairobi, Kirinyaga, Makueni, Kilifi, negukwirite, Kisii na Naroko, page 4. Tuhamwe. Bursary ri. Tareke ngure horo wa bursary Njoroge. Bursaries utaure. Bursaries are typically means tested as they are awarded based on financial need or socio-economic background. Kira gituma bursary heno ni amba kurora no nginyororo mundu raheo na kira gituma githurimo kia mbere ni kurora mundu ucio raheo kana ni abatarite ni undu wa gukorwo na thina wa mbeca kana kuria imite kuhana atia waganu wothe wa bursary ya shilingi bilioni 2 na milioni 101 urahotekeka ni undu wake because they reliance on manual processes ti digital uhoro wa kuihuria maundu na karamu one hau neho thina urokira limited access to the opportunities wakorwo atiriri we utagikinyira mweshimwa ndungimenya kuria bursary one utamugeithia no tamuwe
utatwarwo hari we ndukona basari no tari andu aria ringi mahotaga kwiyaria muno ndiko andu matahotaga kwiyaria tukuremwo na ni akirurio betwo na niguo betwo aya arabu ningire no uthiko kwiriria munene hurwo kigokora ukora basari rahe andu aria marugama makaiga ndio so leaders viewed bursary allocation as tools for enhancing their visibility and gaining voter goodwill. Ni na ni mahetia muno bursary kuhuthirwo na niguo ateti mareka maramihũthĩra tariri ta kwiyendia na gukinyira muingi na ndwagĩrĩirwo gwĩka ũguo tondu ici nĩ mbeca cia muingi nĩ mbeca citũ Njoroge bursary nĩ kana ti cio ti mbia iria tũrengagwo igoti ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩyaka na mbia ciene icio nĩ mbia citũ tũrengetwo igoti-inĩ wathi kuhena bursary we yaka nacio nikora thondekagwo watho wa gutuika mbeca ici ciothe cia bursary ciothe inyitanĩtwo ndoko kindu kimwe cikio cita capitation kana thukuru ka request kaiga atiriri gukorwo na kigina mbeca ciothe cingicokanĩrio Kamauri cikio ikabu-inĩ kimwe ri thukuru gatũma kaiga ndina nĩ mwarimu nĩ wagire gutuma kaiga he mwana ũraremwo nĩ kũrĩha school fees kigina gĩkĩ kĩa bursary ri nĩ gĩkoragwo na andũ metagwo managers kana committee ũngĩthiĩ thĩinĩ wa itũra rĩa mbunge ri tarĩu ũngĩthiĩ kwanyu Gĩthũngũri nĩ kũrĩ fund manager kana committees urakora thĩinĩ wa matũra maingĩ ma mbunge ri committee icio ri itihetũkĩtie na Kamauri ke tuge atiriri nĩ twagire gũconoka ithuĩ mundu urahota kwirihira mwana wake thukuru no hetwo wira tohetwo ni Ngai ugathi kwara raini uheo bursary imagine shame on you mwana aikorwo we no hote kuriha school fees no ugathi kwara raini no kaneo bursary ukimenyaga bursary no yagire guteithia mwana uria utari no hoti na mwana mugi shame on you tuthie page 6 ya kwara raini uheo page 6 kara tuigwe riu githomo kia iga iguru kia university university no ya Nairobi ri na ni eheririe murata waku murata wako wa Kiama Stephen Kiama Professor Stephen Kiama neheririo ndigukana ari murata wakwa na no murata wakwa na riu eheretio ni ndire andu aria moragira mundu ati tondu neherio wira kana riria gathina goka na ni ndire andu aria mahuragira mundu thimu riria onea kuhuragirwo no tari onea ona wirutha ni kugwetha kuri ori kwina andu mahetwo wira haha kana ma shortlistitwo ni PSC moe giti kiu gya ukorwo bari vice chancellor at University of Nairobi andu atandatu na ni waya Professor Bernard Odhiambo Aduda ucio ni professor tutinero ni wake Professor no ginya ni hekwiro Professor Isaia Omolo Diege Professor Stephen Onyango Odebero Professor Mary Abukutsa Onyango Professor Francis Jakim Mla na Engineer Professor Ayub Joroge Gitau acio atandatu nio mahitu umwe wao ni gutuika vice chancellor wa University ya Nairobi tondu mekete shortlisting etiguo kugo ringi ni kuri andu ngi maroretie wira nima ni ngi maroretie ruaya nio maroirwo tariu atondu ndego kiuga tutiritwo ni wakiri tariu professor Aduda Professor Aduda ri ni professor of physics of materials na niwe principal wa University ya Nairobi College of Biological and Physical Sciences so ni mundu muthomu muno cio ndianyitaga haya ungehana professor wa chemistry uretwo riri Professor Diege uyo athomithagia Kenyatta University haya anake Professor Odebero ri ni wa kuria Masinde Muliro University na ni Professor of Education na thaisi niwe principal wa na CEO wa University Technical and Vocational Education and Training kuria koretwo kuo agithomithia mutumia wa mumwe uria ucaguritwo hau ri kana woetwo ri ungituika ri Professor Abukutsa Onyango ni Professor of Horticulture at JKUAT na nĩoĩkaine muno na gwĩka ũthuthuria wa African indigenous vegetables nĩoĩkaine muno ena ũgĩ wa ũtongoria makĩria ma mĩaka 30 Professor Mula athomithagia biochemistry University of Nairobi nĩoĩkaine muno na gwĩka ũthuthuria nake Professor Joroge wa Gĩtaũ niwe acting deputy VC for academic affairs for the University of Nairobi thukuru eno ena mathire Njoroge ena mathire makinya bilioni 12 niguo ndekoretwo kiheo mbeca uria kwagiriire ni thirikari na twaritie manatiko na campaign direka haha ri University ya Nairobi yari mbere muno na nĩ tayarugirwo ni KU nonete uguo hende ya Kiama yani ungitoa kuri rothe ungira riri wa Nairobi University of Nairobi ri na rore riri wa KU ri
ni heka undui heka undu we no waigua ina mathiri ma bilioni 12 na waigua thirikari ndimeheaga mbeca uria kwagiriire ina indo ingi ciretwo unpaid liabilities, pensions and taxes. Niki na ni mathukumaga tuthi page 10 Kamau ithi gutithukumagwo university ni gutige githomo gia tuhu gutige githomo gia tuhu university ni ithothome na help kana uthi urihe. Page 10 Njoroge turerwo horo wigie President William Samoei Arap Ruto, president wa gatano wa bururi wa Kenya. Niwe president witu. Kiumia giki giothe ri Western Kenya. Nikuo arathie wira, nikuo korwo wira. Na eguthie counties iriko na iriko. Ira eguthie counties ya ruguru wa bururi na nicio Busia, Vihiga, Kakamega na icio ciothe. Aya, haha uramuona Bungoma na wamiuga. Haha uramuona bica-ini ri ni muthingi arekira wa nyumba icio affordable kuria na Sewa, Busia County. Negwe kama maundu maingi muno kuruguria project nyingi muno cia ukuria mwena ucio cia gutethiriria andu ethi na atumia. Koguo twaiga. President muthenya wa rucio agakorwo Githumo. Kuruguria reri ino SGR na magakorwo hamwe na President Yoweri Museveni wa Uganda. Umenye SGR ni rauma Naivasha ithie nginya Githumo. Ni moyo uguo nituiguite ikarugo waki ucio ukarugurio rucio kuma Naivasha nginya Githumo. Igogona riria rigoko ni President Museveni wa Uganda. Ndio hamwe nginya hau no wira president araruta. Deputy wake Kindikiri nake ni arerira mungethaniro atiriri ithuĩ no wira turaruta enywe na inywe nothing to offer. Nona handu andikitwo nothing to offer. Ndona ndugithome ndikerwo. Separately, Deputy President Kithure Kindiki hit out at the United Opposition and told them to forget the presidency in 2027. Mario mariganiro ni gitura gia president. They should know that President William Ruto will be a two-term head of state whether they like it or not. Tataura uria Kindiki oiga. Ndagithoma ndwitaure. Okay, sawa. Aya. Ni mwagirirwo ni kumenya ati President William Ruto arathie matina meri mwende kana mutiende. Ciugo icio ti cia Kamau kana Njoroge. Ciugo icio wagithinji ciario nu ni munini wa mutongoria wa bururi. Auga atia? Auga atiriri ati mwende kana mutiende President William Ruto ni two term. Deputy President arerire mungethaniro ni kanua gatheri menako. Wetagwo atia ni kuracia ki kanua, yani matire na kindu maraturehera otiga kanua. Taru ni arerire arimi kahua atiriri mbeca cianyu iria muthukumaga na kahua ni cikuingiha tondu woguo kurahitukirio Coffee Act. Na thirikari ni reka maundu mangi maingi muno gutigirira inyue arimi guku bururi-ini ni muona umithio kumana na urimi wanyu. Kiumia githiru president ni arekerire kirore Coffee Act iria tukorwo tukiariririo muthi hwaini tondu ndikuo twina githinji wa tropical kuma kuria mathira nigetha tutaurire murimi Coffee Act ino iroiga atia. No ni twaigua atiriri ni hindi murimi wa kahua ekuona umithio kumana na urimi wake thutha wa watho ucio kuhitukio. Miario ria Deputy President Kithure Kindiki araririe county ya Embu kuria Runyenjes. Haya hau kiandari ni kubangitwo mucemanio wa kiama kia ODM no riu ri hena gathina kariku kiama kia ODM gitake na mirengo iri tiguo riu mabangite o andu bangite wao o muthenya ucio no muthenya ucio mweri 27 wa March na titana ni next week Friday. O mundu akiuga atiriri we ni wewe na ki wina kioto gia gwetana mucemanio tondu kwina Linda Mwananchi na Linda Ground. Haya riu ri gutiri raiga wao gakorwo ku gutiri mundu raiga venue. Both factions are yet to announce venues for the meetings as the power struggle in the 20-year-old party now morphs into a contest of numbers. Riu hau gakorwo ya kuonania atiri no wina andu aria ingi ni mucemanio wako muno. Now it's a contest of numbers. No wina kahinya no wina kahinya riu ndi atia gukorwo atiriri ni kiama kirarorwo. Haya rugama page 12 tondu ni uhoro rahutia wananchi. Minister wa maundu ma nanja guku bururi etagwo Musalia Mudavadi ni arari maracemanirie na
munene mwenzake riu murunawe wa Russia aretwo Sergei Lavrov. Sergei Lavrov. No yaturite gitini giki. Ni muikaru. Ga foreign minister wa Russia kuma ndia moi wake vaka kire gitini giki. Riu kire Russia dine commit kuirukia andu aitu gucokia andu aitu guku ni kwi andu mathiite kwi makaheo wira kwi bara-ini yaguo na Ukraine thie na mbere. Ha riu koragitwikire atiriri riu gutiri andu angi megucoka kuoyo kuu gutiri andu angi mekuoyo nigetha ati mathi makaruhwe bara hau kando page 13 ri ni wira wa mbere uria kigerio kiria kinene Ruto na Sakaja mekomba gwikithio ri ni gia kuhurana na muyuro tondu ni manyitanire makiuga riu wira wa Nairobi ukurutwo ni thirikari ya bururi na thirikari ya county na President William Ruto akianirira atiriri hena ciringi bilioni 80 ati wira wa mbere mekuruta ni uriku kigerio kiria kinene mekiri akenya makama makira ni ucio undu wa improve sanitation nginya mai ma giko mai ma muyuro uria megwika undu ucio ri tondu already ni manegetwo ciringi bilioni 33 no uria meguthondeka mitaro toria orukara ukurathondekwo ni governor Badilisha Nairobi guthondekwo uguo na nginya horo wigie matawa matawa ni marekirwo nginya kuria riri icagi-ini ciothe cia Nairobi na nginya andu Nairobi manyue mai matheru na mega ngerwa iha haya hena kiria kirorio kiritui encroachment on riparian land ray na block drainage channel tondu kurara gwatiri kiria kiratuma mai ma mayure muno ri ni andu gwaka riparian magacoka magathukia makahinga mitaro ya gutegiko na kindu kiretwo poor caused by poor waste management and uncoordinated road construction wakora fara mundu kamubunge kana governor kali arenda gwaka tufara nginya kuria gutagiri gwako tufara njoroge tuthi page 20 mathaa matigathirite kwete ndeto cia Bomet Bomet ri kuna maundu mega marekeka kuo na ni kaundu nderitwo ni mundu ungiona tari oitheru nderitwo miaka igana na mithiru page 20 arimia Bomet riu ni maratiga kurima macani marari ma avocado page 20 na ni nderitwo ni mundu ngiona tari itheru dikane wainaina wa munyaka wanjirite horo wa avocado ri cirarimwo rugongo page arimi kuria Bomet Bomet County Bomet ni kundu iguru muno ni Hairadi matirona umithio wa macani tondu macani ndungehe mwana no ikorofia mwana ni akuria manyitanite kaundu kega muno ni magenia na muno atumia adigwa magateithio ni thirikari ciao makahanda avocado taude na mutumia witagwo Jude Chepkoech Chumo na mutumia wa Ndigwa wagikundi kiretwo AIC Kimoso Widows Self Help Group makoragwo Sotik ni atumia 360 manyitanite kurima avocado maramunyire macani tondu ni akaika kamwe kaika kamwe na macani atire kindu urona aramunya macani mau mothe arekira riri matunda maya ma avocado te marekire mathabu marona atiriri macani kainge maracokete kuheo kindu kinini muno ku macani matire hagwateta na mwena uyu ngi wana gukuma zone icingi njoroge tareke nguhe uhoro ekemwe ya avocado marendirie ciringi 200 ekemwe matunda ma avocado 1 acre 200 maya meri ndi kana ni nyingi kana ti nyingi ni nyingi muno no murimi umwe uretwo Maritime arauga aturite arimite macani na ndare ona bia ta icio kuma hari mugunda wa ikemwe ndo niki umenya macani ni gutuo muthenya hiria maratuo no mikrofia wa handari kwanja wa handa uria wagirire na utaririo wega kuhanda ati ari waritiriria mairi ya gwata mbura ya urari we iraku no ndawa ngaringi ukahura ni undu wa tumirimu niwe marateithio no kumenya ni ikorofia riri kwa kuhanda na rihandagwo atia marateithio ni donors matongoretio ni gikundi kiretwo financially locally climate action mufango wiho na thirikari ciao cia county tariu thirikari ya Bomet na Bomet gwe kundu gitagwo Bomet East Bomet Central Sotik na Konoin yathire ikimagurira migurwa 150 makihe arimi wanyita haya mathie kundu gwetagwo Chepalungu na Sotik kugu kioneka gutikuraga makorofia wega acio makiho migurwa ya maembe 25 andu cio ni maratuika empowered eni haya magacoka ma avocado mau maragurirwo
locally na nĩ mathondekete nginya society yao. Ta rĩu he society iretwo Berur Cooperative Society, chair wayo aretwo Festus Rono. Arauga nĩonete agĩcera mĩciĩ-inĩ yao tofauti nene mũno ya hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na macani na rĩu mena avocado. Mũtumia mwakauga atĩrĩrĩ aretwo Betty Cherono athire akĩmunya macani ĩka ĩmwe kĩmeheria nĩ maki akĩhanda avocado. Nĩkĩ? Tondũ avocado ĩna mbeca njega na cia naihenya na itunda rĩu no ũhe mwana. Amu ndũngĩtwĩra mwana macani arĩa na mogima. Kwanja nĩ ũranya matarĩ kĩndũ ũrĩa me marũrũ. No itunda rĩrĩ no ũrĩa narĩo ngima nĩ ũguo? Ni mũno. Mũno Kamau. Ahandĩte itunda rĩretwo Hass. Ona ngũkwĩra atĩrĩ Kamau, agĩkorwo kĩndũ kĩgoro gũkũ Nairobi nĩ ikorobia. Ikorobia rĩna demand mũno thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ rĩragũrwo wega na rĩna mbeca. Ũngĩkona handũ ũngĩhanda ta handa. Ta rĩu ũyũ arauga atĩrĩrĩ, the good thing about avocado na marehirwo Murang'a nĩ mũthuri wetagwo Mwĩcegi mwacima nĩguo ndaheirwo stories nĩ Karanja wa Ndung'u. The good thing about avocado is that 1 acre can earn up to 1 million shillings per year. A good acre. Yes. O tondũ ĩgũciara maita merĩ kana merĩ. If good crop husbandry is practiced and the produce is sold to exporters through cooperative societies. No anyita haha na maũndũ merĩ nĩgetha ikemwe ekwe milioni nĩcio nĩtangĩrigana mweri ĩtigua ikemwe ekwe ngirigana mweri ndũrĩ sawa milioni kĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Milioni yakĩrĩ 87 mweri. Yeni 87 mbeca njega anarigana mathaka no ikorobia ndũtinda ũkĩrĩrĩmĩra gatarĩ mwĩtĩo tũkoragwo naguo gatarĩ 87 gatarĩ mbeca nyingĩ mũno. Icio nĩ ta ngiri hakuhĩ ithatũ mũthenya. Icio nĩ mbeca njega. Nawe rĩ mũrĩrore wega mũcoke mwendie kũhĩtũkĩra cooperative society. Ndũkendia ũrĩ wiki. Kaũndũ nĩ magenia nĩ mebangĩte ĩno nĩyo rĩu empowerment nĩ ĩno ya kũheo mbegũ mũkaheo kĩndũ mũngĩthiĩ mũhande. Rĩu thirikari yao rĩ na reke ngwĩre anga thirikari yao nĩ ĩramakĩra avocado parking house kũrĩa Boito Konoini constituency. Yes. Harĩa marĩthia gũpakĩra mavo inyuothe makarogotwo mothe makarehwo magapakwo exporter kamagĩra hau makiuma hau rĩ wĩ mbia ciaku nĩguo good. Tucoke karatathi namba 2 nĩgetha tũrĩkina ngathĩti ĩno page 2. Nĩngwenda mũno twari horo ũcio. Nĩ mwega mũno makorobia ĩyo nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ona nĩ kĩndũ tũngĩra rĩrĩ ona nĩ kĩndũ tũngĩthomithia tũngĩona mũndũ gũthomithia ũhoro wa makorobia rĩ egũkaha na athomithia andũ nĩgetha rĩrĩ mũndũ ehandĩre makorobia make. Na thirikari ĩkĩ atĩrĩrĩ thirikari cia county ituhe andũ aya ngirigaca moke matũra-inĩ moke tu matuonie nĩkĩ ũbati kũrĩma ũbati kũrĩma rĩ ũkũrĩma atĩa nĩgetha andũ aitũ mone mbeca. Njoroge ndũkanakene mũno wĩna mbia ũrĩ wika arĩa angĩ matarĩ. Tuthi page 2 tondũ thirikari nĩ kwanjia kũrĩha andũ arĩa mahũrirwo hĩndĩ ya maandamano. Kenya National Human Rights Commission ĩrauga ĩcemba nĩ ĩrathiĩ kĩgeranio kwa identify no wahũrirwo hĩndĩ ya maandamano, no woragirwo, no wonjirio, no wathire hathara nĩgetha andũ manjie kũrĩhwo. President augire andũ marĩhwo gwĩkinya mweri wa 6 hena ciringi bilioni 2. Nĩ mahingũrĩte mawabici Njoroge gũkũ Nairobi kũkũ nĩkũ ndona Nairobi paragraph 3 ndona Nairobi it is paragraph 3 1 2 3 paragraph Nairobi kwĩna Nairobi kwĩna Gĩtarĩ kwĩna Gĩthumo Mombasa Nyahururu Wajir Kajiado na Isiolo na Garissa kwĩ mahingũrĩte kũu na mũndũ no nginya oke na form ya P3 na nĩ andĩkithirie gwa borithi kũrĩa OB na acoke akorwo nĩ postmortem report na other supporting document. Tio kĩu gĩtĩ mwana wakwa nĩ oragirwo kana nĩ ekirwo atĩ nĩ oke na P3 no korwo nĩ wandĩkithirie nginya gwa borithi we na OB na ucoke uke na kĩndũ gĩgwĩtwo postmortem ĩko mwana nĩ akuire kana mũndũ nĩ akuire na ucoke uke na documents iria ingĩ cia gũsupport atĩ mwana ũcio arĩ wanyu. Haya ucoke uririkane marauga atĩrĩrĩ atĩ ona thigari iria ciatihirio rĩ ona cio no ikaheo kĩndũ tondũ kwĩ thigari ciahũrirwo tũtionire ũguo ona mũthigari wothe watihirio eha bilioni 2. Mbeca ici cingĩkaga kũigana rĩ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ikongererwo. Ndĩna kĩũria kama ndĩna kĩrĩa kĩrangia haha tondũ maraiga atĩrĩrĩ nĩ mekũrĩha ĩtiguo no kĩũria rĩ will the offenders tondũ
no menya kwĩ mũndũ warathire mwana kana wekire ũndũ atekũrũmĩrĩra watho no anyita tondũ maraiga saying the offenders will be prosecuted, will they? Nĩ twakĩrĩte ũrĩa tondũ kwĩ mũndũ ũrenda arĩhwo na mũthigari ũrĩa woragire mwana rĩ kana wekire ũndũ ũcio rĩ onake akuithio mũrigo ũrĩkũ. Ona he mũndũ ngĩciria ũtangĩenda kũrĩhwo no nĩ arenda kuona mũthigari ũcio rĩ enjera mwana wakwa nĩ ekaburi tondũ kwaria magũtie mbeca cingĩrĩha muoyo. Tiguo ndĩraiga tondũ justice nĩ korwo mĩena yerĩ ũndĩhe nĩ ũndũ wa anga mwana wakwa nĩwe wandehagĩra kamũtu ndĩ ta mũciari tiguo no ũcoke rĩrĩ ũyũ wenjĩka ũũ rĩ tondũ kĩra ũni gĩake ahũthĩra ũru rĩ ona akĩone thĩna gũkũrĩhanwo kũringana na kĩ nĩdio tarĩu he mũndũ hihi watihirio gũtũ waunirwo kũgũrũ eni wa gũthirwo ritho he gũthiĩ atĩa hau njiguaga ndiũĩ na nĩndĩrĩũria nĩkĩ gakĩrĩkũ kĩrĩhagwo goro tarĩu nderagwo atĩrĩrĩ hatarĩ ha mũndũ tarĩu kama gĩko nyũmba yaku nĩ ya ihiga na nĩ yakwa nĩ ya ndoro tuthamio niĩ wa ndoro ngũrĩhwo goro gũgũkĩra tondũ mahiga we no ũthiĩ ũgake namo kũngĩ nĩ ndoro ndwĩrĩ yathira ndũngĩthama na ndoro ndiĩ koguo ndiĩ criteria nĩrĩa hũthagĩrwo ndiĩ criteria nĩrĩa kahũthĩrwo gwĩka atĩ ũndũ ũcio ũngĩ page 2 rĩ tũkĩrĩkia ĩrĩ na kũrĩkia rĩ kũndũ kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ nĩ andũ manjia kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Eid al-Fitr na andũ a biacara maratura mbia tondũ kũratika it is expected to be observed on March 20th Friday no haya tutigoka it is expected no nginya tuhe Eid al-Fitr no nginya tũnyitanĩre na marafiki zetu na ndugu zetu Waislamu ucio nĩ mũthenya mũnene nĩ thigũkũ nĩ yanĩrĩrwo Friday nĩ Ramadhan andũ maroragia kama maheagwo Diwali nĩ yo hĩndĩ ona twagĩrĩirwo kũhe ĩmwe ya culture Ithĩramu rĩ matũheaga igĩrĩ matũheaga ĩno ya Eid al-Fitr na ĩngĩtagwo Eid al-Adha ĩyo nĩ ya mweri wa 5 ona yo hĩndĩ nĩ tũheo Diwali rĩrĩ maikagia kĩrĩa igũrũ babruti na kĩna ona nĩ tũkwenda ĩngĩ ya culture yes ĩngĩ ya ũndũire tũkwenda thigũkũ ya ũndũire ũkĩruta maduni ndĩ kana nĩ huduma ndĩ rĩu rĩ nĩ tũrenda gaitũ ka rĩrĩ ga thai tũrĩkĩria hau nĩgĩ tũgũcokerera ngathĩti ya no biacara yagĩrĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩu nĩ kwĩharĩria mareharĩrĩria rĩu Kamau agĩkorwo wĩna tũbũri ũkoragwo natuo nĩ ũkũrĩrwo mbũri makĩhingũra no njiguaga thigũkũ ĩrĩa njega ĩrĩthĩnjagwo mbũri wega ya Ithĩramu nĩ Eid al-Adha nĩguo ĩngũrie rĩ tondũ twanjirie hamwe kwĩnyerekia rĩ Easter nĩ yarĩ Easter nĩ ya mweri nĩ ya wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya April kĩanjia Good Friday gakorwo kĩndũ mweri 3 kana 4 mweri 3 kana 4 aya rĩrĩ njire wa Starehe Bush rĩa no hiki nĩguo Easter ja mũratonge witũ wa ngogoyo wĩtagwo njire wa Starehe Bush rĩrĩ eno hiki hau no na weekend ya mweri 2 nginya mweri 6 ya nĩ Easter aya nĩ atĩa hau naho nĩ wega nĩ twarĩkia neno twarĩkia neno ngathĩti twarĩkia nayo tũcokererie na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ hostile takeover na nĩguo gũtũtongoria ici nĩ gũgũtongoria ndĩ na thĩna ũtwĩre nũ ũcio na ndũkahithĩrĩre nũ gũtirĩ kĩndũ kĩrahithĩrĩrwo kama nĩguo nĩ wega asante tatu nĩ mbica ya president ta mĩambabatia hanini nĩ ndenda kuona president wakwa ũcio nĩwe president wa bũrũri wamuona atĩa ũrona president atĩa hatirĩ oreo kawaida Ngai nĩthengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni o ti mũgũnda wa Edeni o nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm Abugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo
oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya lamino irakwo ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills wegwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Delivery ne free guothe bururi-ini no akorwo rariha no kue mabati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu 0746 667 456. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Mururumo ushamba na metungumania imatha-ini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuria kwanja turoetia nini totiroke kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena rionire njuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano. Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ninde cirutaga ngithie toro kana ngithamba. Ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maitũ no tũrorerwo. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwecenjia kũraria moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũkinya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. tugethie gatheti eno ngiri he mwiroreri wa njira Embakasi South matura mamwe makuo ri ni ta pipeline Imara Imara Daima that is kwa Jenga Mukuru na Mukuru kwa Rufeni ku ni kuma kwa matura maria metagwo gwetagwo Embakasi South Tajimo ona Kiang'ombe ku ni Embakasi East ngigwa ta pipeline we Embakasi East ni utawara ona utawara oguo okay yona ndiko na matura matire haniririe muno rugo na no ne tare ori okumwe anyway utingire gatheti ni ya The Standard gatheti ya The Standard iratwira atiriri hena guoko kwa president thini wa itheruka ria rironeka kana ngurutano ironeka kuria thibitari-ini wa Nairobi Hospital aya othira kigo kiega ngurutano kigo kiega haya kuratika atiriri thibitari no wa miaka 70 kumarira wanjiririo na atongoria athugethi ndendo page 2 atongoria mũng'ethanĩro nĩo maraiga atĩrĩrĩ president arenda rĩrĩ atĩ kũringana na andũ mũng'ethanĩro ta president arenda atuĩke mwene thibitarĩ ĩyo aya aigua thibitarĩ ya Nairobi no nĩ private nĩ ya mũndũ kĩũmbe
acio ni opposition maraiga guti ni ya andu aingi ni thibitari ya members 3,000 makira mandu 3,000 ti ya mundu na ni macemanagia na magathurana ne rugamagirwo ni board riu gukoretwo na thina wa board ino tondu kahire ka miaka 20 ri ni monanite ati ni gukoretwo nginya makoretwo makiremwo ni kwirugamirira wenyewe nginya maracoka nio maretwarire kwiruto tiruto rametire nigwa tuthikiririe wega ndikwenda kuhena ndeto itaruire 6 senior consultants with over 2 decades of service at the hospital have now revealed that they turned to Ruto in his capacity as a patron of the Kenya Hospital Association after multiple appeals to government agencies to fail to resolve what they describe as a methodical dismantling of a national institution. Kwoguo ri nitakuraira mundu renda gathibitari haragane acio me ku board andu atandatu aria ni consultant ri maraetwara mareyoya mathimere president thiu ndiko patron wa uhoro wa Kenya Health Association tutaithiririe riu andu acio kuratukane Kurones tondu riri wa mbere the Nairobi Hospital is not an ordinary private entity. Thibitari no ikoragwo na mugunda wa eka 21 na no gwire handu hungi kugura mugunda kamau na no billion hagodo na no kinya billion mugunda ucio wao ni wa 12 billion igua thibitari no omweri Njoroge ri ithukumaga 1.5 billion nginya 1.6 billion so beceria omweri thibitari no yambiriirio ni athungu yakitwo 11 years miaka 11 tutanagia na wiyathi yakirwo 1952 ni mundu witagwo Sir Evelyn Baring uria wari governor wa guku Kenya ndia Kenya yari colony ni twari colony the British colony hindi ya mwathani wa Nyakero no riu hena gathina kamau wajira mathukumaga ki o mweri ithukumaga gatagati ka 1.5 billion nginya 1.6 billion riu gugacoka gwetika BSC etwo muno thibitari uyu taigwe the doctor stated revealing financial losses including 9.1 billion in vanished cash reserves therefore besa ikora 9.1 billion igacoka kaigwe tiriri kuirwo na kita ici 3 billion in documented deficits and suppliers matirihitwo 4 billion andu marathoko 1.6 billion no matirahota kuriha koguo gakorwo kwina mathina maingi muno ati thibitari no ngira haraganire riu marathi marekora maretwara kuri u kwi president ungenda kumenya ndeto ici makiria toria mutongoria wa kiama kia DP Mheshimiwa Justin Muturi tondu ni warauga atiriri ati president Ruto arahuthira loyalists a mundu loyalists ni andu aria me hakuhi nawe kama une joy murage ni loyalist waku natina uru murage gaithika good morning loyalist ni mundu uri utaki kweherera na wina gathina atiru ni o president Ruto arahuthira kwendia guoya kuria thibitari nigetha makoya thibitari yo mareka atiriri arahahithia andu kwitukira chief of staff and head of public service Felix Kosgei ni muturi wo igatinie ndagitari marauga atiriri ithu ndi twathire gucaria president thithu kuremwo ni kwirugamirira tugithi tukimuria nake agicaria andu akuma kwa ministry akimerore meguteithiriria thibitari no gwikatia kwirugamirira riu nani thibitari ria nene nyonaga githio ni ithuothe ri ni tucoke turore na kuri uto tugithiagire India kubere thibitari no koragwo ionetwo ni Kenya Hospital Association ugo iga a membership based non-profit registered as a company limited by guarantee na ina andu members 3 aria mathuraga board na thibitari no ndiri akorwo na thina imagine miaka yothe kuma muthungu athie ndiri hindi yagia thina thina wajirie 2019 kamau hindi ria gwekire atiriri board ya inokirio etehariirie andu mokirie rucini makiwa ni mafuta board ya thibitari we nacio maingatwo ri tondu gwekirwo audit gukioneka atiriri ciringi bilioni 7 bilioni 5 na milioni 700 cia kunenehia thibitari ici ri itiramenyeka kuria iri Njoroge tathikiriria na ndikwenda kwaritaga mundu nyendete muno ugaga kai marakorereirwo red handed makenda gucina maratathi thutha wa kuiya bas nona maratathi mariri ma thibitari ma marihi maratwaragwo macini-ini mahie marakorererwo tukambe gucina mau maratathi guthi kurorwo ri mau mangracinirwo mbia ni ciathie mbeca itangikuona turera no ikuirwo ndio ni kingikua mbia ta icio riu ndu kirira guoya no guthire maturera hau mabokerwo mbia riu ngithie page 3 gukora atiriri kwina andu a board atandatu matongoretio ni ndagitari ogwitwo kana tumete bosses
anene a thibitari muthenya wa ira nio arona me page no nginya he ndagitari umukuru ndagitari umukuru haha umukuru mawoi wa miaka 80 na ni ndagitari na ni murwaru wa kiria na miaka 80 ni ndagitari wa buti-ini ya ngari 7 good hours for what reason mathaa mugwa na matiragwo niki mekite ona matiragwo niki maroretio kuno magacoke makeheo mbiru kana bodi marakiinuka ici ndeto ni ciario ici ni ikwario no wona mundu tungiona mundu wina uhoro wega ri no tende kumwita tuthi page 4 haya riu tuthi page na page 4 ri Kamau ndananegena haha na ngucia hindi andu marona ndirauga Kamau ari school fees na ndikona goro muno nyaguo tatumarĩhi tũngĩ twĩtagio tũtarĩ tuona kũrĩa tũrĩ tũmarĩhi tũu wa thikũ gweta-rĩ nĩ ta ciringi 10,000 cia domu ciringi 5,000 cia remedial lessons ciringi 3,000 cia transport na ciringi 2,000 njoroge cia mwarimũ cia kũmotivate mwarimũ o mwana akerwo arute mbia icio rĩu gĩthomo gĩkagĩa na goro mũno gĩkĩ gĩa senior tondũ o mwana nĩeragwo ruta 2,000 cia kũmotivate teacher na kindu kingi mwalimu ni agutwarwo Dubai na trips na ndaigire hangirwo ati ndiraria from a point of ignorance na poverty ngiugo horo wa trips arikana ngiari horo wa trips thukuru ni itwaraga ciana trips na trips icio menye huthagira baadhi ya thukuru ihuthagira dereva wa thukuru no warorera arihio ri ora kabanda ora mathia magakombora baadhi yao taigwe krati katriri tariu ri mubunge gwitwo wa teso tagwo Mary Emase niki mwashimwa Emase she has cited a case where a student supported by Family Bank and local community was barred from school of unpaid extra charges amounting 27,000 shillings. Beca cia kado jahirira thukuru fengino ya Family Bank na ngi makarihira mwana uyu thukuru no thukuru yacoke gokana ka getagwo atia jahirira ingi beca citarariho ngiri 27 mwana ucio akarega gwikwa ati taru imo cia beca icio ri ni ciringi 3,000 o tamu ate performance improvement levy no agirio ku motivate mwalimu ni murutwo kana ni muciari kana ni thirikari kana niwe mwenyewe taru kama ndikituma ukire harucine tene ni tondu ni nyandikitwo guku na ni ndihagwo no ni rwerwo ati tondu roka rucine ati no nginya heo performance motivation acha ni ukirute wira na waremwo kuhandikwo ngi oye ni hagihokio yani thi haria magu na ndiriga ni uru but is it necessary it is not haya remedial classes kule thukuru icitagia aciari mbeca nigetha gukoro na remedio ati mongerere ati mwarimu extra coaching ati mwanethi ni turenda babatire taru ingemenya kwina remedio classes kama uri tani twasiuma atiriri thukuru nyingi turonie na thukuru kuna thukuru sinaruto igana atia ngiri imwe tuwe ngiri haya ngiri mwarimu etio ngiri cigana muciari etio ngiri 3 cia remedio classes icio ni milioni cigana icio ni milioni 3 3 million niki gutuma ndi mwarimu tutikurikania tutigathomithie muno nigetha tugakinyira tubeca turia twa hindi ya Easter ni tukurikanira tugucira muno tuguthondekaga katero nigetha tukaneo milioni ici 3 tuthie nacio Mombasa ndionire mubunge wa Gikuyu na noe mutongoria wa ringi thiini wa bunge etagwo Kimani wa Icung'wa ndironire handu akiuga atiriri ona uniform ni tigakwendio ni thukuru tondu iko gwi kindu kigoro inui kama uiguaga mwanetio riri na by the way ndiraria ati ni undu wa thina ndiraria ni undu wa concern ira ndanona muciari arerwo oke na hoodie na muingia gacitagwo jacket ya gacitagwo atia track suits iratu cia sports na irendo igurwo in a particular shop itagwo Kamau Kinuku Holdings nigetha ku nake mundu roredia tondu namya uci kundu ngigura ukuringwo thogora ago kindu kiraima ngiri 1 goko renderio 4 haya nduretikirio thie Gikomba kana uthie kuria kwendagio nguo cia mtumba itondu gwi karatu kegonga na ka kiria urendo uthie duka-ini specifically ugure kiratu kieru na kiratu kiu bado gitira ikara gikarikia ati tamu igire riu wira mwashimu wa Kimani wa Icung'wa arehe watho ucio yes ile tuwe we bunge etio mutongoria wa aria ingi ndagiberegenya watho taru igwe kwanja na gwi kindu kingi bado kiuru na ni tondu wa bodi thukuru fulani ndikomegweta ri bodi ino na ndore meta wa PTA nio mathukagia thukuru tondu ni makoigua amwe ugekora thina ini mwathi amwe nio mathukagia tondu mokaga na mawatho maritu muno na gacoka gwacaria ciari aria friendly makaga ni twahitukia haya niguo mekaga niguo gathi irandika haha bodi o we ukoragwo ri niguo gwikagwo tathikiriria haha ndathoma haha
igwe ate during admission we were given a government approved school fee structure no igwe aciari ni mathie merwo atiriri thukuru iri rihagwo kuringana na thirikari. However, a month later we are called for an induction meeting where the board of management and PTA introduced extra levies. Ndaiga ndetasi yako kama ucio ne muciari wetwo John Maina. Yes, ne muciari we na mwana kuria Makueni. No igwe PTA no na board ni ciroka ikongerera maundu mangeke gatenga ni maguthondeka thukuru. No maundu maya ri maratuma mwana ungihotire guthomithio thukuru athome no akarega imagine ukigatirwo remedio ukigatirwo school ukigatirwo uniform ate aga ici cia performance performance levy motivational levy ni ndiona hete ndiraterura ndakorire atirira ngaciana itikiraga uniform mathia na nguo cia mucie aga ndoni cia nani nitirekira uniform no rigo kokora tukati aciari marahahithio ma waga kuneana icio ni tuthi page 11 Mr. Githenji icio cia kiria cia nitukwaritie gatheti ni ri ingi tutire cicokera ngona ngikura turugeri nicio ni ndamenya ni twaritie page 11 ri ni Rafael Tuju murata wakwa onetio thina ari minister hindi ya Uhuru wa Kenyatta ni ari biashara ciake na ha Karen mukawa munene muno wetagwo Tamarind Restaurant Dari Business Park akikorwo ni bengi etagwo East African Development Bank makimune roni na matia muneire rugothe riu marenda kumutaha no aramera atiriri etiare kuriha roni riu na matirenda akamera ne onete nginya muigithia kuma Imarati za Kiarabu matirenda marenda atia riu muthenya wa ira ri tamenya nera coketie cira igoti riri ria gucokia cira riko tamenya cira ureherio kiria-ini list-ini ru kwaja kurati katiriri ro kwina njama ya kumuima kihoto kurati katiriri kama ugothi kwa roni kana ugakorwo na thimu ino yaku ugakerwo ni mundu atiri nigukuherwo ni thimu ino umiongerere indo thiini ngakuhe nuthu ngarega kurikia koguo nginya angone kindu kiu kwenda ku improve rindu na improve fegi no ri Tuju aramera dena mbia cia kumuriha matirenda dena investor kuriha matirenda marenda atia athigoti ni arakoria cira uria gutwarite ni mweherie nikio urona akinege na agikaya haha ni aimo kihoto na ni andu ingi muno mekagwo maundu ta maya Kenya andu magakira andu matunyetwo indo cio muno bururi uyu agogekana na mundu rakuherwo ni na agagwitia collateral ri akorwo agitanya kiria collateral iyo roni rwega no rwa sako nona kamau no anyita ugana mundu rakuherere akoragwo akienda collateral kiu aneana roni rwega no rwa sako taruga ngo waigirira ngari umenye no igathie umenye ngari iyo niyo ikoragwo kirorwo arafu umenye ri ngari yako ni angiri 600 ri ukuneo mana kana matatu Ikoro niguo mekaga tuthi page 12 hari athi fiu hari hau ni tuguthie sawa page 12 ni tuguthie hari athi ndaugire ndigaga gukararia page 12 hari athi fiu ahuri biashara akuria toy market ri na ni magana ma ahuri biashara duka cio ni ifada cio ni iraheire na kuratuika mwaki uranjiriirie thaa imwe cia rucini na iraria hakuhi wakamwira nginya kirori gia kuhoria mwaki kana thima moto yukite ri mwaki cio uracinite nuthu ya indo iria cikoragwo ku hathara itahana hathara wa mbere aikaria guku Canada makorwo ahuri biashara maraiga atiriri wa mbere thirikari ndina tengera kuhoria mwaki tondu maraiga ko kirori kiu ni kirokite tene ri tondu marokire ithaa rimwe na nuthu mwaki uhite ukiririmbuka na riu maroria thirikari igerie kumariha no ru kiuria ni kirorio atiriri miaki no ri yumaga ku na niki kicinaga muthuri ugitwo David Ogola a resident na business owner ku araiga atiriri it is unfortunate that such things are happening yet we have a government in place andu amatiri ndo mageta kugiririria uria kurikaga no hekiria woria otanoria kiu gia keri miaki ino yumaga ku irehagwo nu one ni to page 33 tureki ni gukarario muthi ni page 19 ndigetha turikie na 33 muthi nditikira gukararia page 19 no na kurari na macindano ma safari rari andu atwarithia anduthi 6 ni marakuire ngai na Ivasha na andu aria makuite makua niki wa mbere kuratika atiriri andu aria maimire na Ivasha ri kube kwambire gukigia jamu nene muno andu maraikarire ku mathaa 12 barabara yetagwo Moi South Lake muthenya wa Sunday ndu wa traffic jam ikosetwo ni motorist and motorcycle operators nwe niki andu mekiri ogwo na munene wa borithi kana mundu gitwa James Kabono uyu ni wa Naivasha Road Safety Association araiga atiriri we recorded total madness on Saturday and Sunday mainly from motorcycle operators uguruki uria tuonire
barabara ĩno ya gũthiĩ Naivasha mũthenya wa Jumamothi na Kiumia warĩ na andũ anduthi warĩ ũkũrũki 4 people died in Kijabi andũ ana makwĩrĩire Kijabi na nacio ngere Muru nacio ngĩ makwĩrĩire arĩ Muru na nĩ kũgũthwo magũthirwo he ũngĩ woragirwo alone operator akwĩrĩire harĩa flyover Kĩnangobu na flyover nĩ hathũkĩte mũno Njoroge hacokete kũgĩa mĩtino mũno flyover andũ marakwĩra hau mũno no cio ngĩ agĩkwĩra harĩa way bridge ya Girigiri oi mai he attributed the accident to road madness ũgũrũki ũrĩa warĩ bara madness githĩ ti kũgũrũka ngoma iria ciarĩ bara ya Naivasha yes recorded in Naivasha and major roads to speeding kutwarithia ngari ihenya failure to observe traffic rules and drunk driving kwaga kutia matho ma barabara na gutwarithia ngari manyuete haya for the very first time in history of Naivasha we had a traffic jam caused by motorcycle operators, some carrying as many as 4 people exposing them to accidents duthimo cia kuaginya ndwana na jigwa nĩ kwararirwo kũu mahuti-inĩ some motorists mainly along Moi South Lake were forced to spend over 12 years on the road mainly due to overlapping and impatient drivers matietagĩrĩra ma ngai mũgũthirĩra barabara ciana citũ Kamau ithuĩ mathĩna mamwe rĩ nĩ makwĩreherera ugakora mũndũ nĩ ũrakora mũndũ akĩoverlap ũkarigwo athiĩ kũ nginya rũcinĩ rũtũkaga na gũtirĩ jam no ũrona mũndũ akĩoverlap ni ndonire Thika Road mũndũ atũhĩtũkĩte na nduthi ciga mpaka dodododo ũkaigua tarĩ rithathi irahũrwo atũhĩtũkire harĩa Homeland tũkaga na taũni ni mũtino ũrĩa ndakorire kĩte haha mũthaiga warĩendire kuona ndiendire ni ndetigĩra nduthi icio nene hau Page 33 Njoroge waziri Mutahi wa Kagwe ni araruta wĩra biũ ni waziri wa ũrĩmi kana wa agriculture arutĩte wĩra biũ mheshimiwa Mutahi wa Kagwe ni aracemanirie na barothi wa China gũkũ Kenya ũretwo Guo Haiyan na maraiguithania atĩrĩrĩ China nĩ megũtuĩra indo ici tũrarĩma duty free tutegũtiga tukĩrenga igoti kwanjia mweri ĩmwe mweri wa 5 mũrĩme biũ Njoroge kĩndũ gĩothe mũrarĩma Kenya mũkwenda kwendia China tiarĩ kuoya duty free China nĩ akuoya macani very good nĩ akuoya kahũa thank you nĩ akuoya avocado fresh na mahehie kabisa nĩ aroya makadamia mũthuri mwĩkindĩrĩku hũra iruhĩ nĩwe wĩra ngona ta twĩ ngogoyo-inĩ mũthuri mwĩkindĩrĩku Kamau akanyethe agũcokia down China nĩ agũtuĩra macani very good duty free kahũa very good avocado na nĩ marĩa frozen na marĩa fresh to nginya mothe makorwo mekĩtio barafu-inĩ koguo hau nĩ hoka wega tondũ nĩ maraneganaga nĩ rĩrĩ haha kwĩrwo wĩkĩre frozen rĩ no nginya ũgũre karori keho China nĩ aroya makadamia na agũraga wega biũ macio tũmetaga nguta gwitũ nderirwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ macitaga ngimbo China nĩ agũtuĩra mahũa maya tũrĩmaga Gatanga na Naivasha very good China nĩ agũtuĩra nginya mboga na herbs China arenda kila kitu etiarĩ na ndekũmũrĩhia igoti Kamau tũgũcoka kwanyu Nyandarua ũkai mboga iria na waru na karati thũkagĩra kũu rĩ ũkai tũcigĩre ũkai eka nĩ mirioni 6 ndekinyĩtie nĩguo tũkwendia rĩu China akĩhingũra thoko no nginya mĩgũnda ĩcuti Kamau mũndũ ũrĩa ũkendia mũgũnda thĩ Nyandarua ngerwo anjĩre ndia raithi nĩkĩ koguo mũgũnda wagĩrĩ kuma mirioni 3 6 Nyandarua million ĩka ĩmwe mbeca nini biũ 6M rĩu Njoroge this is a very good thing by the way na thengio waziri Mutahi wa Kagwe nĩ kũtũhingũrĩra thoko ya China rĩu nĩ tũna indo kuma mweri ĩmwe mweri wa 5 ũndũ mwega nĩ ndiriuga nĩ mwega yes tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ no taru last year rĩ tũrathũkũmire 3.2 billion rĩu tondũ nĩ matwehereria igoti rĩ nĩ tũgũtwara mbeca nĩ tũkũgĩa mbeca nyingĩ thũndũ wa thũgũrĩ rĩu weterera ndweterere kuma mweri ĩmwe wa 5 wone rĩu mũriuga Kamau na kahinya yes kĩrĩa gĩothe tũrarĩma China nĩ etĩkĩra gũtuwera na nĩ thutha wa president William Ruto gũthiĩ China maita maingĩ na makĩiguithania icera rĩrĩ wona president athiĩ nja wa bũrũri nĩ rĩrĩ umithio ũcio rĩu nĩ woka agreement ĩno ĩrekĩranĩirwo na ũhoro ũcio ũraiguithanĩrio nĩ thirikari ya Kenya na China no nĩ waziri Mutahi wa Kagwe na barothi wa China manyitĩte agreement ĩyo ya ũrĩa tũgũtwara indo China free duty free Kamau reke tũrĩkĩrie hau no nĩ nderwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Wanango ndarĩ MCA wa kũu ũguo mwena wa Lakeview aranjĩra Saturday to nĩ athuri rĩu magĩkangĩtie tũmatukũ mondio ũgũrũki ũtahana ũgũrũki na waganu nĩ mũndũ wanjĩra ũgũrũki na waganu ũgũrũki ũtahana waganu ũgũrũki ũrĩa warĩ Naivasha na waganu kũringana nao
na Wanango. Yes. Wanango ni mundu ngumenya. Wanango ni ari MCA wa riri wa Lakeview. Ni mutongoria mwikindiriku. Na ndirakwira waganu. Na ugoroki uria wari na message yake uria amiandika. In fact ndaka ni thirikari raugire ri ucoka sponsor mahenya mau. Guy wari ugoroki iguru ria ugoroki na waganu moru geithikai. Ugoroki na kekenge na waganu moru uria wari kuma no cio wa Naivasha. Riu Njoroge ri reke thie Tetu nigetha tucire na Wandeto mweshimwa wa Ndeto cia Tetu na andu a Tetu matongoretio ni wa Mari wa famu ya Ndimu geitheke rucine haria mwitwo na hige mwikie ciuria cianyu iria mukwenda njurie mweshimwa wanyu ni araingira nigetha tucire cia Tetu na cia bururi. Ungikorwo na kiuria Njoroge ri tahe turatathi tu nyandike na ndio nikinie ndihe turatathi rucine gaka ni kana space ni ndie ndona haya heki uri ugenda njuguriria njurie gia Tetu kwi muhesha goda Tetu he maundu maria no muhaka umurie maundu maria ekire andu a Tetu no nginya umurie tondu rimwe turariganirwo atiriri andu a Tetu ni methurire mubunge wao na mari na expectation ciao na kehe uria merire where is me as a Tetu person na Tetu ni kuri kundu nginya gwitagwo Tumusi akiri hode ya nguku aya haria hetagwo wa magana asitua magana hetagwo kia kanja riria nguthie Nyeri Maina Plana ni andu araga hutuka ria nguku Tumusi andu Tumusi geithikai ona ni ndirigera hau ndirirugama na mujitikiria ni nguria mwecimu wa kiuria giki ki ngatheti-ini ya Daily Nation kia 2.1 billion schools bursary scandal kigwetete aruna ake githetiguo atwire gwake Tetu ri kwaga kugwetwo haha niki but ni ndake na muno dino na Kiambu na dino na Murang'a dino na Nyeri niko tuona ona Nyandarua gutiri no Kirinyaga tuona kuhutio no Kirinyaga na ni Kirinyaga Central tiguothe na kwa murata waku Dagoretti South ko ni Nairobi John Kiarie murata wa Njoroge wa Githiji twacoka tuona kwa murata ogwitwo Benjamin Gathiro Embakasi Central koguo ni atatu niguo aitu etiguo mere maingi Benjamin Gathiro na John Kiarie kuria mekite atia koracheka besha kuligana muthurimo wa mathafu ciikitwo uria kwagirire kogo besha ni atia ciikitwo ni ciurite kana itingita yani ni onago nini anito sinanito na njira etagirire besha ni atia ciikitwo Njoroge ni kungumanio kana gikuyu kiugaga atia na njira huthu besha ciako ni ki ciikitwo ni kama ni tariri besha cia wira uyu ri cikanengerwo wira uria tari niguo kogo besha icio ciako atia icio tiko iyo ciitwo ni kutwarwo kuthia gutagirire muthurimi ndaugite uguo augite atia igite ni scandal igite ni githagathago kogo ni ki ciikitwo ni kungumanio aya tuthie Tetu thank you the money has been corrupted Marubani wametambua Skies